Aikari a gĩcagi gĩkĩ kĩa Mwatũ Elbagon macakaĩte gũkorwo matiganĩirio nĩ atongoria a mwena ũyũ, arĩa maugĩte tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere citikoretwo ikĩmakinyĩra. Ta ũyũ ndũrutaga wĩra wĩna ihinda iraihu mũno, kuma wathũka ndũrĩ wathondekwo. Bara ĩno itũ kwaura gũkũ tũtiendagia, no kũhinga tũhingaga tũthiĩ mũciĩ tondũ mabara maya rĩ haha nĩ ta rũĩ. Thoko ĩno twarĩmĩirwo tũgĩcoka tũgĩtigwo ũguo na tĩri mũtheri. Wa mbere nginya tawa witũ ta mĩaka ĩrĩ nĩ wathũkire ũkĩhora, tũinũkaga gũkũ na nduma, na ta ithuĩ atumia tũkiuma gũkũ thoko ihinda rĩa thaa ĩmwe kana thaa igĩrĩ tũtihotaga kũinũka nĩ ũndũ wa nduma ĩyo na rebi. Reke thirikari itũ tũririkane tũthondekere tawa ũyũ ona barabara ĩno ona kwaura tondũ ndũraire koragwo bara ĩno ona biacara kũinga mahingaga biacara nĩ tondũ bara cikoragwo ciĩ thũku mũno makĩria. Andũ acio thirikari ĩyo ya UDA kwanza nĩ matũrakarĩtie tondũ bara iria twakĩirwo gũkũ ona kaba citangĩarĩmirwo ona kaba ũrĩa ciarĩ. Oho nĩ matetetie wagi wa matawa ma kũmũrĩka itũra rĩu mathaa-inĩ ma ũtukũ, arĩa ona ahũri a biacara makoretwo makĩhinga biacara ciao tene kumana na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ aici mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gĩtawa kĩ haha nĩ kĩahorire, tũtionaga mũndũ wa gũtũcokeria. Thaa ĩmwe ndũngĩinũka, ndũngĩinũka thaa ĩmwe haha, no inũkire tene na ũgathiĩ na gatoci, rĩu gakwa thaa ici ke mũhuko gaka nĩ ũndũ wa matawa. Gũkũ gũtirĩ matawa na gũtirĩ security, tondũ tawa ũyũ twathondekeirwo nyingĩ ũgatuĩka wa kũhora. Rĩu tũkĩinũka tũkĩhinga mawĩra maitũ gũkũ ũguo nĩ tũnyitirwo gabeca karĩa tũthũkũmire nĩ tũtunyirwo tũgacoka thĩ. Nao ahũri a biacara arĩa marutaga wĩra wa thoko maugĩte matikoretwo na handũ hega ha kwenderia indo ciao, makiuga makoretwo makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara, makĩenda makorwo magĩakĩrwo shedi cia kwĩgita mbura na riũa mathaa-inĩ ma mũthenya. No twende ona thirikari ĩtuonere handũ matwakĩre ona at least jengo tu ya kujificha mvua na jua. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmaririkana na kũmahingĩria marĩa mothe makorirwo makĩmerĩra hĩndĩ ya kambĩini nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao wega ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mwatũ Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.